ire county ingi ugoke ingi ukahana ta ithui tukiuma county ingi tugacoka tugoka county-ini ya Nairobi. Niguo. Thengio Gathoni muno na thengio muthikiriria kuria nyuma kwina thayo Gathoni. Ni ndoko wega na ni ndiracokeria Ngai ngatho ni gukinya studio cia Kameme nigetha tugie na ndereti ya ugima wa mwiri. Niguo. Yes. Wa magego. Yes. Wa magego. Tugukorwo tukiambiriria na dental cavities ni iria cikiuikaine ta kwenjeka magego. Niguo. Na andu aingi ni makiuyu guo na ni njui ni gicunji kinene kia andu makoragwo menjekete magego. Hihi ungitariria what is dental cavity? Thank you. Tukwanjiriria na mirimu iria ikuo muno ya magego na ni mirimu iri. Murimu wa mbere ni ucio wa gweta ugwitwo dental cavity kana kwenjeka magego. He murimu ungi wa kini. Kini ni structure iria inyitirire igego. Niguo. Ni turanyitana. Huo hena mirimu iri. Kwenjeka magego na murimu wa structures iria inyitirire igego riu. Yes. Niguo wetagwo gum disease. Yes. Na tukiambiriria na kwenjeka magego, hi niki gicungagiriria mundu enjeke magego? Kwenjeka magego ni kurehagwo ni maundu maingi na ngumagania na njira inya. Yes. Twina igego. Twina irio turaria. Kanua gaku kena bacteria Gathoni. Yes. Bacteria ici produce acid. Na ni turabatara time, ni turabatara kahinda nigetha karima gaka kanjiririe gathiite gacoke geke atia karikire nigetha riu tuonage gaka ni karima kangithondekwo na bacteria ici ndagitari kwanza ikuma ku ni irio-ini iria turaria kana cirauma ku? Kiu ni kiuria kiega. Kanua ka mundu kena bacteria, o mundu wothe ni ari bacteria in form of billions. Njega na njuru. Twanyitana? Yes. Bacteria ici njuru ri ni icokaga ikaria irio iria uraria in form of starch, sugars. Twitaga cukari na Gikuyu. Niguo. Cukari wario ni bacteria ici ri ni icokaga iga produce kindu gitagwo plaque. Yes. Plaque ni kabirumu ka bacteria ici nyitanite uguo. Kimithi Kenya Kenya sticky film. Cianyitana uguo ri igacoka ikaria cukari uyu iga produce acids. Acids ici ni cicokaga igacina igego. Igego rikage irima. Riu riria uroka gwitu ri utwiraga ndina irima haha na ni ndiraigua ruo, ni ndiraigua sensitivity na maundu ta macio. Yes. Koguo ti cukari utumaga magego menjeke? Ti cukari pase. No bacteria iria cikanua ri ni ciendete cukari muno na riria iraria cukari uyu niguo irahota gu produce acids. Ni twanyitana? Ungiria kiwaru, unginyua cukari uria tuhutwikagira cai-ini, cukari ucio ni ucokaga ukahuthirwo ni bacteria icio cikanua gaku. And over a period of time, ni tugire hari na time ni uraririkana. Niguo. Cavity ndiukaga na muthenya umwe Gathoni. It takes time. So over a period of time, ingi ndurathambia magego maku wega, nduraruta cukari uyu, karima kau gaka develop. Agiteithiririo ni thiini ni acid ire ra produce ni bacteria. Yes. Gako ni giko kirethegea igego-ini. Exactly. Hena giko kiria kia form hari igego-ini na tondu gitina thambio ri na bacteria ici nicio cigwetereire giko kiu ri. Bacteria cikahuthira giko kiu iga produce acids. Acids nacio ni icokaga ikaerode. Ikeja ni kundeithiriria na giko ikeja igego riu rikagia na karima. Yes. Na karima kau keruo? Karima kau gathia na stages. Karima kau riria kanjiriria ri ni ukunjitikiria huthire kanyamu gaka. Karima kau riria kanjiriria ri kanjagiria thiini wa no tuhuthire igego tariri. To macio nimo menjekaga muno. Na nikiuria kiega kiu tondu marenjeka niki marenjeka tondu ni maramu haha. Uguo giko giki ni gikuhota guceto haha muno. Mena service area. Giko kiu giaceto haha ri bacteria cia produce acid ri ciambaga ikaria ri ino ya nja urona haha itagwo enamel. Zwanyitana Gathoni? Niguo. Twaima enamel ri tucokaga tugathia na tharia itagwo dentin. Twanyitana? Niguo. Twaima dentin tuingagira thiini tugathia hari ngoro ya igego nicio cietagwo nerves and capillaries. Twanyitana? Niguo. Tucokio haha enamel. Riria twina karima haha enamel ri kaingi na kaingi mundu ona ndaiguaga undu Gathoni. To nerves. No tukorwo tukiaria nawe uguo wina karima igego-ini na nduraigua undu. Gacoka kaingira secondary egwitwo dentin. Dentin ni ri tumi tubules tunini
tura tungituma kuge na communication ya igego guku iguru na ngora igego hau niho wambagia kuigua ki ruo sensitivity thithi ni undu wa nerves itiri irakinyirwo no karia ndakwira kena microtubules ka dentin uguo hena communication kuma haha iguru kuingira kuria thiini hindi yo niguo thia kwi ndagithari ukamwona ni uraigua ki igego riakwa ri sensitive ndanyua kindu kihiu ndanyua kindu kihehu ndanyua kindu acidic ndaria kindu acidic ngaigua sensitivity yes na gatagati ga ciana na andu agima ni amagumagirwo muno na kwenjeka magego reke tuge ni andu othe no muno ciana no igomerwo muno kwenjeka magego especially agikorwo muciari ndarahota kurora magego ma mwana ucio uhoro wa guthambia magego kiria araria gathoni ni wiciana ni ire ya thwiti muno ona kumwe ndumenya kuria maririire thwiti na chocolate nditiguo athi aria chocolate na hundu imenya mwana ucio ndoe kana magego mane magirirwo guthambio ni getha arute cukari uria ona we gukinya ni kuherithio oi ni wira ni wira muingi muno yes riu kaingĩ na kaingĩ ciana ni kwenda kurorwo muno tondu ciana ticio andu agima na matiramenya importance ya ugima wa mwiri turanyitana riu riria giko kiu giikara haria magego-ini ni ukora magego macio makienjeka magithuka kahora by the time ona uraria raizire mwana ucio ringi arakwira ni araigua ruo karima gaka ni gathire kaingira gakinya haria hari nerves turanyitana wakora igego riu ni riarutwo apart from cukari na bacteria hari kindu kingi gicungagiriria magego kwenjeka basically menjekaga ni undu wa cukari I mean acid iria produced ni bacteria ciaria cukari twanyitara nginya hau hatiri undu ungi tiga hihi igego ria nyukire no githio guthwo ni kindu kana urume kindu kiumu igego ria kuriki atia no kwenjeka it is a process ya cukari waria ciakorana cukari wakorana na bacteria cia produce acid ya erode ya igego over a period of time indo iria ithondekagirwo irio iria ithondekagirwo mafactory-inĩ kana processed food na drinks kana iria ikoragwo na acidic drinks onacio nĩ inyitaga itemi onacio nĩ icũngagĩrĩra maũndũ macio tondũ onacio ciĩna cukari no kwĩ indo ciĩna cukari na nĩ heavy diet na kwĩna indo ciĩna cukari na nĩ light diet kwa mũhiano nyamũ ta juice nĩ hũthũ uguo ngirwa kindu ta chocolate area sticky ni ndito na juice no irege kurehe thina munene gukira ki iroranitio na chocolate tondu chocolate ni sticky na ni go stick ni kunyita thina wake uguo thwiti na chocolate ni ciuikaine itambulikanite gukorwo ikirehe marima muno gukira indo iria huthu cukari uria muhuthu yes uhoro wa tuge shushu wanyu ni ari na thina wa magego na ni yakimunyirwo mamwe ni enjekete ni uhoro ucio ni ukoragwo na ukirumirira genetics kana wekuo ni tuthia na genetics limwe ni ukuigwa trans in the family not undu wikirirwo muno it is not necessarily ati shushu wanyu ni ari na thina wa magego na we ukorwo ni uragia thina wa magego muno ni uhoro wa utheru wa magego giko nikio turarora muno waria ni urahota gukinya magego macio quite often ni urahota kuruta plug iria tugire haria mbere that is sticky film ya bacteria na hena kaundu getagwo snacking ni kuria gatagati ka main meals wakorwo ni unyuire cai kiroko gathoni thenya ni waria kamugate nduna brush muganja ni waria kiria kingi irio icio cia stick haria oguo iraikara haria tugire uhoro wa time the four factors ore iraikara haria thiini wa igego noguo irahe bacteria time kahinda akuhuthira cukari uria na go produce acids icio na guthukia igego yes tutakinyite hau ha ku brush magego na ni maita maigana mundu abatie ku brush na kana gugikinya dalili cia kwenjeka iria main ni iriku very good riria wagia na karima igego-ini riaku tugire hena stage ithatu hena stage ya mbere ya kuhutia enamel riria karima gaku wagia na karima thiini wa the outermost layer ino ya nja muno itagwo enamel kaingĩ na kaingĩ ndũiguaga ũndũ gathoni ona no korwo ina karima thaa ici na ndũramenya
gathi gakinyira dentin riu hau niho wambagia kuigua kaundu ngiria ni ndiraigua sensitivity ngibrush ni ndiraigua sensitivity tondu tatu riathi riakinyira haria tugire hena nerves hetagwo pulp chamber hau niho wigua mundu akwirwo na ndina koma ni ndiraturwo ni gutu ni ndiraturwo ni kiongo na thiro ciumite igego-ini na igego ni riuru gathoni igego ringi kuria ndungikoma na kaingi rikuriaga utuku na rirakuria utuku niki tondu hiria ndirio komete ni uhingite kanua gaku uguo mahinda ma utuku bacteria ici ci kanua gaku kaingi na kaingi itibataraga oxygen ni uhingite kanua gaku uguo and then hindi iyo uhingite kanua uguo mata maria mara produce kahinda kau ga utuku ni limited ni manini bacteria ici riu ikona conditions njega cia kuruta wira wacio limited saliva production na gukorwo ati bacteria ici ni irenda kundu gutari na oxygen tucitaga anaerobes yes aya na hihi niko gwaragirwe tugukorwo tugikiria oro hanini mundu no enjeke magego atekuigua ruo ni ukwenjeka igego na ndumenye to twaiga rirathie na stages na oguo rirathie na stages no guo rirathondekwo na maundu ngurani hehe ndi ungithie kwi ndagitari akwire ruta igego riri hehe ndi angithie kwi ndagitari akwire igego riri tuguthambia cavity iyo na turithinge hehe ndi uguthie kwi ndagitari akwire igego riri ni irikiru no ti thuku muno ni tukwika atia ni tukuri save tugwika kindu gitagwo root canal treatment na kugwa treatment ni tugukorwo tukimurika na njira ya njira ndikiru na ndaya niguo mwiroreri akorwo akimenya utiganu wa hihi gugikurwo igego gukorwo giko ni mwikaga feeling nio feeling kwina feelings kwina root canal kwina kurutwo igego kwina rira ithuku muno ringikirwo crown tondu structure ni githukire biu na ni turenda kuricokia muoyo maundu ta macio sawa reke twambe tuikirie ni tugukorwo tugicokereria tuthie na mbere na ndereti tu igie mathina ma magego ndugategeture mutambo TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. From 11th June to 19th July, everything can wait. The FIFA World Cup 2026. Get DSTV access for as little as 1,450 Kenya shillings today. Kwĩragwo mũndũ ũmwe ndagĩtwo mbarĩ ya ng'ania. Hihi nĩ kũrĩ endwa anyu mũtoĩ kũrĩa mathire na mũtũraga mũmethaga mũkarigwo mũkũrutia ndukamake. No bamĩrĩ ĩtete endwa ao nĩ ciugo irĩ ruo na ironda cia ngoro iria itahonaga.